I'm not going anywhere. Thutha wa nditimũrano itarathira gatagatĩ ka maabitha ugitiri na mutongoria wa gikundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa NRM Miguna Miguna gũkorwo igĩthiĩ na mbere na gũcũngĩrĩria kuhamurithio gwake nginyagia Dubai, rĩu minista wa ugitiri wa thiinii Dr. Fred Matiang'i niateteirwo nĩ kuoya makinya maya kũrĩ Miguna. Akiaria thutha wa igongona rĩa mathiko mwena wa Naikuru, Mumbunge wa Naikuru ya Ithuiro Samuel Arama nĩagithĩtie kĩene Miario ya gũkũmithia Matiang'i, akiuga araruta wĩra wake wa kũgitĩra mũingĩ. Anaongea kwa niaba ya jamii ya Wakisii. Ukimulima unamulima, kwa hivyo unalima Wakisii. Kwa hivyo mimi nataka kutoa onyo kwa sababu you know to protect the lightly actually we are organizing to pita kila mahali mpaka tufanye demonstration kila mahali ya kukataa maneno. Tunataka Matiang'i aheshimiwe na Wakenya wote kuanzia kwa mtu anaitwa Haira. Ningĩ Arama nĩathiĩte na mbere na kuga Miguna nĩwe unĩte watho nĩ kwaga kũneana passport yake kũrĩ maabitha a uthami. Tunataka Matiang'i aheshimiwe. Matiang'i ni waziri ya usalama. Si ati kila siku ikikuwa kitu kifanyika kidogo kila mtu anaitwa anaanza kusema Matiang'i. Miguna atwarirwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Dubai thutha wake kwaga gũkinyanĩria mendekithia marĩa athĩtwo nĩ rũhonge rwa ũthami bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.